Kugeria guteithĩrĩria bũrũri ũyũ ũcokwo nĩ thayũ. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa mamĩnĩsta a ndundu kana a maũndũ ma nja ya ngwatanĩro ya EAC gũtũngana kwarĩrĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. There is need for all parties in the DRC to respect international law and ensure the safety of diplomatic assets and personnel within the country, as well as uphold long-lasting legal and moral principles of respecting peace missions. Our meeting provides us with a platform to resolve our challenges for durable and sustainable peace as our firm contribution to the African agenda for silencing the guns. This is a historic event, and we should seize the opportunity so that we make a sure start to a process for ensuring permanent peace in our region, starting with the eastern part of the DRC. It is therefore critical that as we have a meeting of minds, we place the people at the center. We are the voice of the women and children of Eastern DRC, as well as the various troops out there in the field. We have therefore a familiar duty to appeal to the hearts of the parties to the conflict to give peace a chance. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũmbunge wa Naivasha nĩwe Jane Kĩhara nĩ okĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca cia mũingĩ gũtabania mĩcemanio ĩrĩa mũmbunge ũyũ augĩte ĩratwarwo nja wa gĩcigo kĩa Nairobi na gũcũngĩrĩria ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Kĩhara arĩtie ũũ mwena wa Kĩnũngi Naivasha hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kĩnũngi. Ann Ngigĩ wa Nyamũ no aratũhinyĩria ici makĩria. Cukuru-inĩ wa sekondari wa Kĩnũngi kũrĩa mũmbunge Jane Kĩhara arĩirie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra nyũmba ya kũrĩrwo nĩ arutwo, augĩte kũrĩ na mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ thirikari iria irahũthĩka gũtabania igomano cia maobithaa a thirikari nja wa kaunti ya Nairobi, akiuga nĩ ĩrahũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩtarĩ na bata. Anatumia pesa nyingi kuzunguka, watu wako na shida mingi hapa. Anazunguka, anaita cabinet. Najua cabinet sio vichwa ya mawaziri, ni ofisi zao, department zao, maaskari wao. Pesa nyingi inatumika. Ningemuomba tu azunguke alafu aje afanye cabinet meetings in Nairobi. Inaonekana hajaelewa sana sana, haswa hajaelewa ile mashida iko na watu mashinani. Hisi ningetaka nikwambie tafadhali, kuna watoto wanalala njaa, wazazi wanashindwa kulipa shule, pesa ya capitation imechelewa, imekuja nusu, hakuna form 1, kwa hivyo walimu wako na shida sana kuendeleza mambo ya mashule. Ndereti-inĩ ya mĩtaratara ya ũheani wa ibandĩ rũgongo rwa bũrũri hatarĩ gũthũrimwo, mũmbunge ũyũ akiuga nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa bũrũri, woni ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu. Cumarĩ nĩ mahanaine a Kenya na bũrũri wa Cumarĩ. Rĩu nĩ kuga no kũingĩre mĩkora, akorwo ti kura aracaria no nyende ecirie kerĩ, tondũ rĩu andũ a Ethiopia na andũ a Somalia na nĩ mahanaine, kũroneka ta nĩcio kura iria aracaria. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arahĩtũkirie arauga counties icio o ũrĩa makoragwo mũndũ wothe agĩũka akũneo kĩbandĩ nĩ ambaga kũrorwo ndagakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ wa Somalia oka ingĩra Garissa auga nĩ wa Garissa, na nĩkĩo gwĩkĩrĩtwo watho ũcio mĩaka 60 tũrĩ na watho ũcio atĩ mũndũ wothe wa mĩhaka-inĩ atananeo kĩbandĩ akamba gwĩkwo vetting. Rĩu tũranyitithania kaũndũ gaka gati matirikagwo vetting, koguo andũ no maume Somalia moke na maregister as Kenyans na makorwo marĩa andũ kinya mangĩikia kura na namba ciothe. Na nĩ ũĩ ningĩ nĩ tũrerirwo ũhoro wa igoti nĩ rĩrahĩtũkirie atĩ census ĩrĩa yekĩtwo 2019 atĩ namba iria tuonire hĩndĩ ĩyo citikwamba kũhũthĩka, koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrarora. MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja ũrĩa ũnyitanĩire na mũmbunge ũyũ kũhingũra nyũmba ĩno akĩũria mũtongoria wa bũrũri gũcokia matũ make kũrĩ mũingĩ atanakinyanĩria matua marahutia bũrũri na makĩria marĩa marahutia maũndũ ma ũthii wa na mbere. Andũ nĩo mamwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ekĩte maũndũ mega nĩkĩo mũthomu, Nĩ gĩthomo gĩkoneka through action. Kibaki ririkana arĩ na economy, arĩ an economist, na rĩrĩ Kibaki maũndũ marĩa ekire nĩguo andũ maigaga atĩrĩrĩ, "You see, an economist transformed Kenya." Rĩu koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria president, ĩka maũndũ marĩa andũ mekuoneka atĩrĩrĩ, we wĩ mũthomu na we wĩna gĩthomo kĩa igũrũ. Nyũmba ĩno yakĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Na tukiuma kũu Naivasha nĩ atĩ kĩmwana kĩmwe kĩrĩa nĩ kĩa mũrutwo wa grade ya 7 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakianga, Mathioya, kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ kĩrĩkĩtie gũikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ nini ya borithi ya Nyakianga gĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ arutwo arĩa angĩ. Kũratuĩka mũtuo ũyũ athiaga na tũhiũ thukuru na kũrutĩra arutwo mĩkana ya kũmagera ngero wona wa mamũkunyanĩra. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, maabitha a borithi na a gĩthomo mararĩ na ihinda iritũ kũgeria kũhoreria aciari arĩa maraiyũirio nĩ matũkũya gũkũ makĩmũhamũrithia mũrutani mũnene, makiuga ona arutwo mahũra riboti kũrĩ we gũtirĩ ikinya atacokagia. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakianga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, aciari meyumĩrĩtie na njĩra nene maiyũrĩtwo nĩ matũkũya thutha wa ndeto ya kĩeha kumbũka atĩ kĩmwana kĩmwe kĩrĩa nĩ mũrutwo wa grade 7 gĩtũire kĩnyitĩte tũirĩtu kĩa hinya, na to tũirĩtu tu ĩndĩ nĩ nginya tũmwana. Mwanake ũcio nĩ wa grade 7, akoretwo rĩu akĩmanyita, yani akĩmahenereria, agathiĩ agakoma nao, makonana nao kĩmwĩrĩ. Arutwo aya mahithũrĩtie atĩ kĩmwana gĩkĩ gĩtabanagia ciĩko ici cia magigi kĩrathi-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, arutwo arĩa angĩ menja gĩthaĩte na kahiũ kũrĩa wona gĩa kũnyita gĩkũheaga mĩkana ya gũkũraga ona kana gũkũgera ngero. Tũrokire kũmenya kaũndũ kau thuru ciana imwe kũriki thutha wa kũgera mateco maingĩ mũno, tondũ ona cianyitwo ciathiĩ kwĩra mwarimũ ireragwo itige mũcene, na ciana ici nĩ iraticĩrwo na kahiũ igacoka cikaigĩrwo nginya purayasi hau ya gũcihihinyaga, ũrĩa waria akahihinywo nĩ mũrutwo ũyũ me kĩrathi kĩmwe. Kĩrĩa kĩrakarĩtie aciari mũno nĩ atĩ arutwo aya makoretwo makĩra mũrutani mũnene ndeto ĩno yothe na gũtirĩ ikinya akinyũkagia, gũkũ makĩmũhamũrithia rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Ũyũ na bodi ĩyo yake na bodi icio ciake, bodi ĩyo tũramenyera arĩa tũgũtiga nau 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 nau. Koguo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mwarimũ mũnene ũyũ wa thukuru ĩno rĩ, yehere rũgano tondũ maũndũ make nĩ mamũremete, nĩaremetwo nĩ kũgavani thukuru. Maabitha a borithi na gĩthomo mararĩ na ihinda iritũ kũgeria kũhoreria aciari aya arĩa gũtarĩ ũndũ ũngĩ marenda kũigua o tiga ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ mũcenjie na kĩmwana gĩkĩ gĩkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Tukisema ya kwamba hakuna shule, ni watoto ndio tutakuwa tunafanya nini? Tunawaharibia. Kwa hivyo hatua tayari imechukuliwa, usimamizi mpya, maanake shule lazima itakuwa na usimamizi, lakini sio ule yako. Kwa hivyo, kwa sababu grievance yenyu namba 1 ilikuwa mwalimu aondoke, moja step by step, lakini maana hakuna mtoto ataingia. Kĩmwana gĩkĩ rĩu nĩ gĩikĩtio ngono na kahiũ na indo ingĩ iria kĩrahũthagĩra kũhahũra arutwo cikahithũkio, hamwe na thimũ ĩrekũĩrwo gũkorwo na mbica cia ũrathoni, na kĩhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyakianga gĩtanyĩtwo gũgakinywo igoti-inĩ Jumatatũ. Sasa hapa imekuwa ni man kesi man kedu. Ihoya ritũ nĩ kũrĩ mũnene wa gĩthomo mũheshimiwa Julius Migos etĩkĩre kũnyita ũndũ ũyũ, nĩ tondũ nĩ athikagĩrĩria na akerorera TV ya Inooro, na tũngĩkena mũno rĩrĩa akuona ũndũ ta ũyũ oke atigĩrĩre maũndũ mothe ma gĩthomo thĩinĩ wa Mathioya na makĩria cukuru ĩno ya Nyakianga nĩ mathondekwo na marũngwo ũrĩa kwagĩrĩire. Aciari a thukuru ũyũ wa Nyakianga morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ yacenjia ũrũgamĩrĩri mwerũ wa thukuru ũyũ hamwe na mũrutwo ũrĩa ũrekũĩrwo gwĩka ciĩko icio cia magigi akinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyakianga, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Victor Kinuthia, ndakĩona nginya ciana nĩ ciagĩkenerera ũkĩriboti ũkĩrĩ hakuhĩ nao, na tũgakĩhoka ciana iria ikĩhinyĩrĩirio nĩ ndeto ino Kĩhoto gĩao nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyĩrwo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari gũtwara woyani wa mawĩra ma nja wa bũrũri matũũra-inĩ, makiuga nĩ manyihĩirio ngarama ya gũthiĩ gwetha mĩeke ĩyo. Kamau wa Mwangi nĩwe ũratũhinyĩria icio. O mũndũ na kĩrĩa abataraga nĩguo kũrutithia kothi yake wĩra yuma mĩhang'o ĩtarathira thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩgeria kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ nja wa bũrũri mũtaratara-inĩ wa Kazi Majuu ũrĩa ũratongorio nĩ ministry ya gĩthomo. Arĩa matũire na kothi ciao mũciĩ, arĩa marĩkĩtie gũthoma ica ikuhĩ, ũndũ ũmwe na arĩa manatanya kũruta wĩra nja wa bũrũri, othe magĩitĩka gũkũ kũgeria mũnyaka wao harĩ mĩeke makĩria wa 3,000 ĩrĩa ĩrĩ ho. Kĩrĩa mũno kĩrarorwo nĩ skills, then kuma hau rĩngĩ na rĩngĩ nĩ magũteithio mũndũ ũtarĩ passport agagĩteithĩrĩrio kuona ĩrĩa passport ĩgũkiuma na ihenya, na maũndũ ma good conduct namo no marabataranĩka. Na wĩra no wĩra, ona wakorwo no wĩra wa karamu wa kũhura kĩratũ, wĩra no wĩra, tondũ gũkũ athũngũ maihũire gũkũ makĩoya andũ a kothi iria cia moko, matiroya iria nini cia degree. Mũtaratara o ta ũyũ nĩ ũkinyanĩirio kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyandarua kũgeria mũnyaka wao kwĩgwatĩra mawĩra mabũrũri-inĩ ma Ũarabu-inĩ kũrĩa kumĩrĩte mĩeke. Tũiguaga tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ thirikari ĩrandĩka andũ arĩa akũrũ mawĩra, ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twatiganĩirio tũkĩoneka ta tũtarĩ kĩene na nĩ ithuĩ aingĩ mũno. Rĩciria kũrĩa gũthiĩ na kũu nĩ gwetha mbeca na nĩgetha njoke gũkũ njĩke project ciakwa. Niĩ ndĩrenda wĩra wa cleaner. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ ĩkĩirie ihoya rĩa gũtabanagia woyani ta ũyũ mahinda kwa mahinda matũũra-inĩ handũ ha mataũni-inĩ, na nĩguo kũiganania mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ mũheanĩre-inĩ wa mawĩra. Ithuĩ tũrehoka Ngai tondũ tũkĩthura nginya president ũrĩa watugire youth nĩ magũthiĩ mawĩra nja ya bũrũri, ngwĩciria o harĩa Ngai akũhũrĩra mũndũ stamp harĩa tũkũgeria, kana nĩ ndereba kana nĩ plumbing, mũndũ athiĩ na belief ĩmwe, ndũgakue ngoro. Ya ndanageria gwetha no rĩu experience ya kuona wĩra gũkũ ikoragwo ci thĩ mũno. Ya wanageria ũgakora rĩngĩ waruta mweri ũmwe ũgatiga. Kũrĩ andũ maumire kuma kũraihu mũno, ũraigua mũndũ aumĩte o Naivasha gũka kũrora gwetha wĩra, kũrĩ maumire o Mĩrũ na kũrĩa kũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kamau wĩ kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a icigo kana aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara maragwa makiugĩte kũrĩ na kĩhumo kĩa mbere, kana ngakĩrwo twambe tũtigane na rũgano rũu, twambe tũcokere rũngĩ rũu nĩ kũrugwo rũrarugwo na rwarĩkĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naruo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩranĩire gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wandi-inĩ ya Kĩnyo na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo gatagatĩ ka aikari na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muswasco. Aikari makoretwo magĩthũkangia mĩberethi ya maĩ na gũkũra mita cia maĩ. Victor Kinuthia o rĩngĩ nĩ aratũhinyĩria riboti ĩno. Ndũgamano ya mũingĩ wa wodi ya Kĩnyo na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na kambuni ya ũtambia wa maĩ Murang'a ya kĩanda nĩyo Muswasco yacũngĩrĩirie mũingĩ gũthũkangia mita cia maĩ na mĩberethi makĩenda mendekithia mao maiguo. Mamwe ma mendekithia macio nĩ kũgũithia thogora wa maĩ, kwendekithia ũramati wa kambuni ya Muswasco kuma kũrĩ thirikari nene na gũkorwo rungu rwa thirikari ya kaunti, hamwe na gũcokerio guoko amu kĩhumo kĩa maĩ marĩa manyuagwo kĩrĩ mwena ũyũ. Coka magatuma thutha na marũa mao tũrĩhe atĩ nĩ tũra interfere na mita tũrute 5,000 na 1,000 ya gũcokerio maĩ. Kĩu nĩ ti kĩhoto gũkorwo maĩ maitũ marauma almost only 1 kilomita kuma mũtitũ na maĩ intake ĩ kilomita 8 kuma rũgiri rwa mũtitũ. Mũikari wa Kenya akĩrĩha goro kũrĩ mũndũ ũraikara Nairobi, mũndũ ũraikara Ruiru, mũndũ ũraikara Thika. Tũrenda at least WASREB maikare thĩ na thirikari maikare ma regulate prices ciũke. No thirikari ya kaunti ya Murang'a yũrĩtie mũingĩ gũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩria aruti a wĩra a kambuni ĩno ya Mũswasco mathiĩ na mbere na wĩra wao matekũũrio nĩ mũndũ. Twacokire tũgĩkĩiguana andũ makerekererio andũ ma maintain thayũ matigathũkie mĩberethi nĩgetha tũtuĩke a gũthondeka ũhoro ũcio wa maĩ. Matongoretio nĩ CC wa maĩ Mary Magoci na mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti Newton Mwangi maugĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkĩra rũhonge rwa WASREB ĩkĩrũria rũhĩke mũtaratara wa kũmanengera ũramati wa kambuni ya Mũswasco ta kambuni iria ingĩ ciothe cia maĩ Murang'a. Tukirora ũndũ ũngĩ tukirorereria kambuni ĩno ya Mũswasco ĩheanaga maĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩa Kĩgumo, Kandara na Murang'a South kana Maragwa ni right now ĩ under ownership ya Tana Water Works, na koguo nĩ tũrageria kũrũmĩrĩra mũno nĩguo Tana Water Works ĩcokie kambuni ĩno kũrĩ ownership ya county nĩguo county ĩhote kũramata because harĩ watho kambuni cia maĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ under ownership ya county government nĩguo nayo ĩhote kũrũmĩrĩra watho ũcio. Oroho thirikari ya kaunti no ĩranĩire gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kĩnyona nĩ wagĩa na maĩ ma kũrĩma. Nĩ tũreciririe no tũhote gwĩkĩra thĩinĩ wa budget itũ nĩ very soon nĩ tũgũkorwo na supplementary budget tũrore ũrĩa tũngĩkĩra gacigo ka budget ĩyo, a small budget ĩngĩthiĩ towards gũthondeka an irrigation irrigation ona gũtuĩka irrigation scheme ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici ti ya county government, nĩ ya national government, no tũrehoka nĩ tũkũnyitanĩra na national government na ithuĩ tũkorwo tũgĩtenga kanyamũ kanini tũhote gũthondeka an irrigation system ĩngĩteithĩrĩria andũ aya kuona maĩ ma kũrĩma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na rĩu tũcokerere riboti ĩrĩa tũkwambĩtie hau kabere, nayo nĩ atĩ aikari icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kandara, Maragwa na Kĩgumo nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kũheana mawoni mao megiĩ tabarĩra ya maĩ ya ciringi birioni 1.3 ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari nene. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, aratarĩria aikari nĩ metĩkĩrĩte kũreherwo tabarĩra ĩno ĩndĩ makoria maĩ mokage kaingĩ na ningĩ thogora wamo ũnyihanyihio. Harĩ icigo ici mbunge ithatũ cia Maragwa, Kandara na Kĩgumo, Maragwa nĩ ĩkũgunĩka makĩria na tabarĩra ĩno ya ciringi birioni 1.3 amu kwa ihinda inene nĩ ĩkoretwo na gĩcunjĩ gĩa thĩ kĩa maĩ ma kũnyua marĩa maramatagwo nĩ Mũswasco. Tabarĩra ingĩ Murang'a imwe nĩ ta kũrehe maĩ area ya Kandara na contract ĩho nĩ heane, twĩna ũhoro wa kuongerera na kuongerera maĩ distribution town ya Maragwa. Na koguo no nyende gũcokia ngatho kũrĩ thirikari ya bũrũri ũyũ Kenya Kwanza Administration nĩ tondũ harĩa wega woneka nĩ wega ũkagwetwo wa maĩ kumagia oro Ngabũri kũhĩtũkĩra Gĩkomora, Icagaki gũthiĩ nginya area ya Maragwa harĩa border kana Kĩanjirũ-inĩ area, na area yothe harĩa harahutio nĩ mũradi wa maĩ nĩ 16 kilometers. Na gũkũ Maragwa mĩcemanio ya gũkuruhania mũingĩ ĩtabanĩtio mĩena ya Ngabũri, Gĩkomora na Icagaki, aikari magĩtarĩria mwĩhoko wao atĩ maĩ macio moka nĩ megũtiga gũthimĩrwo maĩ mũno. Tũgĩraga maĩ na bunda o rũĩ na tũnyuaga maĩ matarĩ matheru tondũ ona maĩ mau twatahĩrwo makoragwo ona marĩ ona munju, nĩ ũndũ ũcio tũnyuaga tu nĩ ũndũ tũtirĩ na wĩki ĩngĩ. Gũkũ gwitũ Icagaki atumia aingĩ ũngĩmarora haha kĩongo gatagatĩ nĩ tũrĩ mũkururo ũtathiraga nĩ ũndũ wa gũtũra tũkuĩte mĩtũngi ya maĩ, mũkururo ũcio twĩkĩrĩtwo nĩ mĩkwa. Angĩ aingĩ tũthiaga tũinamĩrĩire tondũ nĩ twarwarire mahĩndĩ nĩ ũndũ wa gũkua maĩ na mũgongo. Aikari aya oho nĩ mahinyĩrĩirie maheo wĩra wa moko tabarĩra-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrakinyanĩrio rungu rwa The Water na kũgũithio gwa thogora wa maĩ. Project ĩno nĩ ĩkoretwo ihinda inene tũrĩ tũmĩetereire, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetĩkia atĩ andũ arĩa marĩ na mawathe na andũ arĩa akũrũ Mũhecimua witũ nĩ auga nĩ mekũrorwo na maĩ nĩ megũka na maĩ nĩ megwĩkĩrĩrwo burĩ nĩgetha andũ acio mahotage gwĩteithia. Ona yarĩkĩrĩra tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũnyua ĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩria gĩcunjĩ kĩa arĩa manyuaga maĩ matheru gũkũ Maragwa, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩrũgamĩire thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 50%. Ngiribotera Inooro TV kuma Icagaki Maragwa, mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ngatho cia mwanya Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũĩ rwa Marewa rũrĩa rũrĩ na kĩhumo kĩaruo irĩma-inĩ cia Aberdare kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua rũkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaũntĩ ya Nyandarua na kaũntĩ ya Nakuru, no wagi wa ndaraca cia gũtũũra ũkoretwo ũhotometie biacara, ũrĩmi na ũigithia kũrĩ aikari a Kipipiri, Ol Kalou na oho Girigiri. Thutha mũtheri rĩu mũingĩ nĩ ũgĩte na ihũmũka thutha wa mĩhang'o ya gwaka ndaraca igĩrĩ na kũhingũra barabara njerũ kwanjĩrĩria. Simon Ngure nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na tabarĩra ĩyo yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua na agatũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa maĩ marĩa mathereraga thĩinĩ wa iria rĩa Naivasha maumaga rũũĩ-inĩ rwa Marewa, no ona gũtuĩka namba nene ya aikari a kaũntĩ ya Nyandarua na Nakuru nĩ mahũthagĩra maĩ mau mĩciĩ-inĩ na gũkũria irio, kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi mĩhang'o ya ũkuui matũũra-inĩ matiganĩte ĩkoretwo ĩhotomete nĩ kwaga ndaraca njega cia gũkĩrania rũũĩ rũu. Nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ kuma twaheirwo wĩyathi 1963 nĩ hĩndĩ gwatarũrwo. Ũguo nĩ tũrona Badilisha nĩ ekĩte wega mũno tondũ nĩ akĩra atongoria arĩa angĩ othe manoka, na nĩ tũramũcokeria ngatho. Mwena wa Gĩbĩbĩri, Gĩthioro na Kaimbaga Nyandarua, mũingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ndaraca cia Gacuha na Bahati, ũgwati ũkĩmang'ethera na njĩra nene rĩrĩa rũũĩ rwa Marewa rwaihũra. Mũthenya ũmwe ngĩũka kũringa Marewa nĩ ndakorire ĩihũrĩte mũno, ndatobokire ngĩkinywo njohero, no ngĩtua gũcoka ndathire ngĩgwa rũĩ, ngiuga ngacoka Marewa yagĩa ndaraca. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndĩrona ũtheri nĩ ũtũkinyĩire. Tũrageragĩra mathĩna maingĩ niĩ ta niĩ ũmwe tondũ ndĩ haha rũĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwaura ndũraga kũu njagĩte nginya kĩ njagĩte kĩ na ndithiaga kanitha, nganina mĩeri 3 itarĩ ndathiĩ kanitha, na rĩu kuma hau tũrĩ akenu tondũ nĩ tuona ũtheri nĩ watũkĩra, bara itũ nĩ ndarũre. Kũhĩtũkĩra tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩrahũthĩra macini cia kaũntĩ, thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua rĩu nĩ yanjĩrĩirie waki wa ndaraca icio cierĩ, rĩrĩ arĩ ihũmũka inene kũrĩ mũingĩ kuona marathungũkaga kũraya nĩ kwaga ikĩrĩro. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩno, nĩ ĩgũtũhũthĩria tũkoimĩra harĩa ha guka, mũndũ ũrenda gũthiĩ Nairobi agathiĩ, mũndũ ũrenda gũthiĩ Girigiri agathiĩ, ona biacara nĩ ĩkwagĩra. Rĩu ona arĩmi nĩ ũndũ haha nĩho hakuhĩ gũthiĩ kũgĩra bataraica harĩa Sirio. Barabara njerũ ya kilomita 3 ĩrĩa ĩnyitithanĩtie wodi ya Kaimbaga na Kĩbĩbĩri nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo mũingĩ ũkĩaũrwo mũrigo wa gũthiũrũrũkaga ũraihu wa kilomita 30 mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya wodi-inĩ icio. Tũrahotaga kũruta andũ ha guka ũgatwara ha wa mwĩko ũgathiĩ macinarĩ ũkona kĩndũ. Rĩu thaa ici ngari cingĩhĩte tũtirĩ na handũ hangĩ ha gũkorwo tũgĩethera ũboco witũ. Rĩu kuma barabara ĩno yahingũrwo rĩu nĩ twĩ na mwĩhoko nduthia nĩ ikuongerereka nyingĩ makĩria nĩgetha ikaruta andũ harĩa ha guka cikaringia mũrĩmo ũrĩa wa Bahati. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Injinia Peter Karanja augĩte barabara na ndaraca njerũ mwena wa Bahati nĩ cikũhingũra matũũra marĩa marĩ gũkuhĩ na kũgucĩrĩria aigithia. Barabara ĩno nĩ ya ũteithio mũno nĩ tondũ andũ a mũrĩmo ũyũ wa Bahati na Kandutura magĩtua gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Injinia, gũthiĩ macinarĩ, gũthiĩ Kĩnangobu, marambindwo macoke nginya kũndũ gũgwĩtwo Girigiri, maingĩrĩre kũrĩa gũgwĩtwo Kĩgũrũ. No kũgerera waki wa njĩra ĩno nĩ mekũhũthĩrwo nĩ rũgendo tondũ marĩkĩragĩra haha makaumĩra handũ hetagwo ha guka gwa Kahiga, magathiĩ makaumĩra macinarĩ. Na the same andũ a mwena ũrĩa wa macinarĩ na Kĩbĩbĩri nao magĩthiĩ Karaũ marambindwo gũcoka nginya wa Njohi, no rĩu marĩkĩragĩra haha magathiĩ magakĩrĩra wodi ya Kaimbaga, makaumĩra Kabuteni, thutha wa ndagĩka 30 magakorwo makinyĩte Karaũ. Na kuona ũgacĩrithia wa barabara cia matũũra nĩ kĩmwe kĩarĩ itugĩ nene ciĩranĩro-inĩ cia ngavana Kĩarie Badilisha, Mũingĩ ũrĩtio gwĩthema kũhahamaga cia cia mũingĩ nĩguo tabarĩra ta icio citikahĩngĩke. Mũikari wothe wa Nyandarua tondũ barabara ciothe kũrĩa gavana Badilisha araka kũrĩa andũ mathiĩte makahatĩka barabara gũgakorwo atĩ nginya matinga maitũ matiraingĩra. Ingĩmũria na gĩtĩo o ũguo tweka mĩcemanio, angĩkorwo we nĩ ũrĩte barabara survey ũkathima ũkahingũra nĩgetha matinga maitũ moke mahingũre nawe wone ũtheri wa gũthiĩ na mbere na biacara yaku. O ihinda-inĩ rĩu Karanja nĩagathĩrĩirie ũnyitanĩri wa atongoria gũkũ Nyandarua harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũũra. Koguo thirikari ya Dr. Badilisha nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra ndaraca nĩ twaka ndaraca permanent na ndaraca stable ĩrĩa ĩhotaga kũhold capacity ya maĩ rĩrĩa kwaura, na nĩgetha andũ me mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makahota gũthiĩ gũtarĩ na thĩna, nĩ tondũ ũtungata wa thirikari nĩ ũgũkorwo makuhĩrĩirie na mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũkorwo ĩgacĩrĩte. Ũndũ ũrĩa ngũhoya na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũnyitanĩri kũrĩ mũingĩ, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrutĩkĩte wega, nĩ tondũ MCA wa Kaimbaga Mwangi wa Nyaga, MCA wa Kibibiri Mheshimiwa wa Ngece na Dr. Keria Badilisha gavana wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure, na tũgakĩhoka ona atongoria arĩa angĩ no megũgĩthiĩ na mbere kũrutĩra mũingĩ wĩra. Twambe tũikĩrie hanini, nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Ehagĩrĩra mĩario ĩtarĩ ya gwĩtigĩra Ngai, tondũ arĩa mekenagia na ndeto icio makĩragĩrĩria kwaga gwĩtigĩra Ngai. Daudi mũthenya ũmwe akĩaria akiuga, ũteithio wakwa umaga igũrũ kwa Ngai, akiuga nĩ ngũtira maitho makwa kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Kiumia gĩkĩ tarĩki 9 wa Februarĩ mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka, tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Reverend Mwangi Zakayo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dhow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, nĩ twacokereria ikereka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo 68 a kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa secondary wa St Thomas Aquinas Igumori kana maramũkĩra ũrigitari thibitarĩ-inĩ ngũrani thutha wa gũturwo nĩ nda na kũharwo gũkĩrĩkana mararĩire nyama na kũnyua thubu wa mũtwe wa ng'ombe ĩrĩa mararugĩirwo cukuru-inĩ. Nyambura wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno makĩria. Rarĩ na kĩagago thukuru-inĩ ya secondary wa St Thomas Aquinas Igumoru mbere kaunti-inĩ ya Embu thutha wa arutwo gũthũkĩrwo nĩ nda thutha wa kũrĩa nyama ya ng'ombe. Leo asubuhi tulipata kesi ya wanafunzi 68 kutoka Igumore Secondary School, walikuwako wamechinja ndume kwa shule wakakula nyama. Nikaambiwa na mwalimu mkuu walikunywa supu na nyama ya kichwa jana usiku, lakini waligonjeka wote. Mũrutani mũnene wa cukuru ĩyo nĩ atarĩirie ũrĩa arutwo manjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na thutha ũcio mahanyũkio thibitarĩ kũrĩa amwe marekereirio na angĩ no maramũkĩra ũrigiti. Aciari nĩ morĩtio kũhorera amu arutwo matirĩ thĩna-inĩ mũnene. 11 ngwatĩ ripoti kwĩna ciana iraturwo nĩ ibu na kũvarwa 11 of them marandwarire thibitarĩ ĩtagwa WAMS ya private hospital mathondekwa na main the process ya kuthondekwa namba ingi yacokia oka ciana about 30 to 40 tuona undu ucio no aneva tumatware thibitari ya thirikari. Ni menyithire the relevant authorities, my bosses both in the TSC ministry and health na ndagitari meka wega muno ni mathondeka ciana na ciana cia improve. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo augĩte kũringana na ũthuthuria wagi wa ũtheru na kĩharĩro harĩ kũharĩria irio nĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thĩna ũcio. From the preliminary investigations ambayo nimepewa saa hii, wanasema the handling was not very sanitary, na ndio sababu imeweza kuleta ile shida kwa wale watoto. Ngĩribotera Inoro TV niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho Nyambura wa Mũirũrĩ, tũgakĩendithĩria ciana icio kũhona kwa naihenya nĩguo macokererie mathomo mao. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya kũharĩria mathiko ma mũndũrũme ũmwe wakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga kiumia gĩthiru itũũra-inĩ rĩa Mĩcore Ol Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩrũgamĩtio thutha wa mũingĩ wa itũũra rĩu kwenda mahithũrĩrio kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Aikari marahobanĩirie bamĩrĩ ya mũtigairĩ Jeremia Mwangi na gũthararia mĩhang'o ya kwenja irima na gũcũngĩrĩria maabitha a wathani kũingĩrĩra. Aikari maugĩte marekwo harĩ na ũndũ ũrahithanio na nĩkĩo marenda ũma wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Mwangi ũmenyeke, kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono. Na ithuĩ tũkĩte haha tuone kĩhoto kĩa Mwangi na agathikwo kĩhoto gĩake kĩoneka, na arĩa marekũirwo maikio ngono tũrenda mathiĩ tũtikamone gũkũ rĩngĩ. Kuma hau ndathi mocarĩ ngĩtũmwo kwa DCI. DCI akĩnjĩra no thire ndĩhe postmortem. Ndarĩha postmortem rĩ, rĩu ndũngĩamba kũigwo mwĩrĩ, ndũngĩamba gũthecwo cindano. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ũgũikara fridge nginya, tondũ nĩ wa thirikari, nginya tũrĩkie. Mwĩrĩ ũcio nĩ ũkwendete gũkahurũkio mũthenya wa rũciũ, no ĩndĩ andũ a gĩcagi gĩkĩ gĩa Central mauga aca, nĩ tũkwenda kuona kĩhoto kĩa mwanake ũcio ũgwĩtwo Mwangi, tondũ kũringana nao gĩkuũ kĩa Mwangi gĩtiarĩ gĩa kawaida. Kũringana nao nĩ atĩ Mwangi nĩ kũragwo oragirwo. Rĩu nĩ maugire matikwenja irima, ona kana irima rĩu rĩtikwenjwo nĩ mũndũ ũngĩ nginya matigĩrĩre kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩ kĩoneka. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Wairimu Gĩtaũ orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũgetĩkĩre kwĩingĩrania na ũteti wa mũgayũkano, akiuga bata mũnene nĩ gũthingata atongoria gũkinyanĩria motungata matũũra-inĩ. Augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa ateti makoretwo makĩriũnga matũũra-inĩ na gũtambia ũteti wa kũmenithĩrĩria atongoria arĩa athure, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire. Peter Mwangi nĩwe ũratũhinyĩria ici. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ Augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa ateti kĩratwarithia na mbere ũteti wa mũgayũkanio, rĩu akĩũria aikari a Nyandarua gwĩthemana na ateti ta acio. Oigĩte mĩena ĩngĩ ya bũrũri mũingĩ marakorwo makĩonania nyota wa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia bata nĩ thirikari, no gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ũteti ũtarĩ na kĩguni ũratambio. Mũrenda maendeleo kana mũndũ? Ithe mũtirenda maendeleo? Nĩ mũrona kũrĩa guothe kũrathio maendeleo marĩa maratwarwo? Githĩ tiguo? Nĩ mũronire Garissa maendeleo marĩa maratwarirwo kũu? Nĩ mũronire na gũkũ Western maendeleo marĩa matwarĩtwo na kũu? Nĩ muonete kũrĩa kwa Wajaruo maendeleo marĩa matwarĩtwo na kũu? Na ithuĩ gũkũ no nguthi, no nguthi. Mũrenda tũgatigwo na nguthi citũ kana tũrehe maendeleo gũkũ? Mũmbunge ũyũ augĩte we marĩ na atongoria angĩ marĩ na mwĩcirĩrie ũmwe matikũguoyohio nĩ kwĩgiritania na thirikari, akiuga hau nĩho ũteithio wao na mũingĩ ũrĩ. Tũgũtũra thutha Nyandarua tondũ wa ũrĩa tũrenderio guoya. Not anymore. Nĩ twarega guoya Nyandarua, tũrenderio guoya na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrigĩtie. Ithuĩ Nyandarua na tũtimenyekaga twĩkũ, tũtirĩ mbere, tũtiũĩ thutha, tũtirĩ nakũ. No guoka nĩ siasa nĩ ithuĩ tũrũaga, guoka nĩ siasa nĩ ithuĩ tũhũthagĩrwo. Twarega kũhũthĩrwo. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Gatitũ wodi-inĩ ya Werũ kũrĩa marĩ na mũnini wa komĩcina wa Nyandarua ya ithũĩro Josephine Mukami mahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kwĩyandĩkithia na motungata ma Taifa Care marĩa augĩte marĩ na ũguni mũnene. Oho no matabanĩtie mĩhang'o ya kũheana irio cia ũteithio mwena ũcio. Mwalimu akitupatia ruhusa tutakuja na watu wa SHA wakuje hapa in 2 weeks time. Nyinyi wote mkuje mjiandikishe. Hiyo SHA inafanya kazi. Ukienda hospitali kama uko na kansa inalipa. Sawa sawa. We uraigua ndeto iria andu mararia na guku makimenagiriria na nduri kinya ureyandikithia. Waga kwiyandikithia kuri hindi ugateithika. Tafadhali sana na waomba. Nĩ kaba ithuothe tukorwo tũrĩ mtandao-inĩ ũcio, maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩũkaga twaragie marĩ kĩ? Marĩ mtandao-inĩ ũcio. Andũ arĩa angĩ othe na gũkũ Kenya ng'ima nĩ mareyandĩkithia, no ithuĩ mwena ũyũ tũrĩ thĩ mũno. Rĩu tũgagĩteithĩka atĩa? Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyandarua tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ũrĩtio yarĩre mĩtaratara ya kũhotithia ahũri biacara gũkorwo na rĩera rĩega rĩa wonjoria. Nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩno arĩ ya kũrũmbũiya marĩhi ma license kũrĩ ahũri biacara maya mokĩte rĩrĩ taũni ya Ngong ĩkoretwo ĩkĩhingũka na kwĩyũkĩrĩria kĩwonjoria ona gũtuĩka kĩgucĩrĩria kĩa aigithia a ikĩro itiganĩte. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Taũni ya Ngong Kajiado ya rũgongo thengia wa gũkorwo ikũrĩkanĩte nĩ aingĩ kumana na irĩma cia Ngong na iria nĩcio kĩgucĩrĩrio kĩa aingĩ, ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa aigithia na ahũri a biacara ngathĩ-inĩ itiganĩte. Tulikuwa tumebook hii area kitambo sana 2021 na tumeenda polepole, na pia area hii ya Ngong imetufeva pia. Kũringana na aikari a gũkũ mĩaka ya na hau kabere taũni ĩno yarĩ thutha makĩria hoka nĩ wonjoria, amu maumanagia na gũtũma thabarĩ ndaya mũndũ angĩkahingia mabataro make. Rĩrĩa tũkoretwo Ngong harĩa kabere na mana magũkũ nginya nĩ waimaga kũndũ kũraihu ũgathiĩ kwanja twathiaga Nairobi supermarket ũndũ wĩgiĩ nginya mũthiĩre wa na mbere ũthii wa na mbere wa kũndũ ta gũkũ Ngong nĩ tũrona tarĩu nĩ mathondekete okorwo nĩ Ngong kamburu ta ici mekĩrĩte na iria marekĩrire na harĩa thutha ũkona atĩ tarĩu magĩũka kũgũra biacara onao nĩ marenda kũndũ gũtheru na kũndũ kwĩna mũbango. Ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩyũkĩrĩirie na kũgucĩrĩria aigithia ona thengia wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũrĩ igũrũ, na haha aikari makĩrahĩra gũturwo kwa mĩeke ya mawĩra kumana na kwandandũka gũkũ. Ngong kĩndũ mĩaka rĩu ĩtano mĩthiru Ngongu ũrona no manyũmba nĩ tarĩ kũmera maramera, nĩ tarĩ makuno ũrĩa wona makuno makamera haha ũgakora terere harĩa. Yani Ngongu rĩu nĩ gũkũra ĩkũrĩte tondũ nĩ ũrona nginya matau nyũmba gũkũ, nĩ ũrona tau nyũmba ya ngoroba 6 nĩ ĩrakwo haha. Ũmenye bado ũcio no mũndũ ũkũigithia, koguo Ngongu na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ no kũrĩra marorĩra Ngongu. No. Ukiangalia kama hii Mathais imekuja hapa imetuandikia vijana wengi kazi. Hapa tunaongelelea over 30 people ambao ni vijana na wasichana wameandikwa kazi katika hii supermarket. Kando na hiyo wametufanyia CSR ya kutengeneza hii mtaa yetu. Tunashukuru kwa kazi ambazo zimeweza kupatikana, growth ambayo itapatikana kwa hii town. Najua pia kuna zile indirect jobs kama najua watu wa pikipiki, watu wa bodaboda wataweza kupata kazi, watu wa beba beba wataweza kupata kazi, na pia hii area itakuwa. Mwena-inĩ wake CEC wa wonjoria thirikari-inĩ ya Kajiado Lea Marias nĩ atũgĩrĩtie mĩaramano ĩno na haha nĩho rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari ya Kajiado kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũhe ahũri biacara gũkũ rĩera rĩega rĩa wonjoria. Tuna encourage private partnership na investors. Tumeweka kuna authority inaitwa investment authority. Hiyo ukitaka kuinvest apart from these businesses, you go into that investment authority, unagaidiwa vile utafanya. Ũndũ ũngĩ ona niĩ ingĩkĩenda kuga nĩ atĩ ona kaunti rĩu ta ĩno ya Kajiado kana toguo Ngongu nĩyo nene tũngĩgĩtua kuga ĩrĩa ĩkĩrehaga igoti thĩinĩ wa Kajiado county, nĩ mageragie okorwo nĩ county government ya Kajiado ĩgakarora ũhoro wĩgiĩ ma license, marĩhi-inĩ ma license, tondũ nĩ ũrona nginya mũndũ arambĩrĩria kabiacara kanini ũkonaga goka gathira nĩ ũndũ wa marĩhi me igũrũ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya Wacuka wa Kĩarie. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ atĩ kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Meru Njuri Ncheke kuma Imenti ya rũgongo nĩ morĩtie President William Ruto kwĩyumĩria na gũtetera mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ũroneka ta arombanĩrwo kĩũteti. Marauga maramũtetera kuona ndariri ciothe ironania aranyugutĩrwo mahiga na mũira hakinyĩte ha kũmũhamũrithia. President abatiĩ kũgweta ũndũ na kũhoreria arĩa marathoga wĩra wake. Marauga korwo harĩ mahĩtia Koome ekĩte kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo kĩwatho. Kama kuna makosa amefanya, kuna system ambazo zinafuatwa za kisheria ambazo tuko na nini, tuna ile JSC ambayo ndio inachunguza kama kuko na makosa. Na tunaweza kukaa chini na hii mtoto yetu tumwambie Martha, serikali ifurahii na watu yako kwa sababu ufanye ABCD na serikali ingetaka hiyo mambo ifanywe namna hiyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩtana nĩ rĩthiĩte na mbere na gũikio kũrĩ thirikari nene kwaga gũcerithĩria kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra nĩguo mũingĩ ũkahotaga gũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria ũheani-inĩ wa basarĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ wodi-inĩ ya Olkeri Kajiado ya rũgongo ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi mirioni 1.6 nĩkĩo kĩgaĩirwo arutwo a thekondarĩ na yunivasĩtĩ kuma wodi-inĩ ya Olkeri Kajiado ya rũgongo. Aciari mwena ũyũ magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo marĩ nayo mĩethere-inĩ ya bithi kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ndaigua gĩkeno kĩnene tondũ ndĩna ciana cia ndigwa, ciana ta 6. Rĩu nĩ ndakena tondũ niĩ na ndoerwo twĩrĩ, nĩ ndoerwo ciana 2. Ona ndaigua ndakena mũno tondũ tũretereire rĩngĩ ciana ikĩhingũra cukuru nĩ megũcoka na kĩrĩa na ceki na tuguo kũrahanĩkire, no ũmũthĩ nĩ twakena tondũ ciana nĩ irainga, amwe nĩ maraingatĩtwo cukuru, no ũmũthĩ nĩ twakena tondũ nĩ twarĩkia kuona basarĩ. Ciana citũ imwe irarĩ mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ iraingatĩtwo nĩ ũndũ wa school fees, no mũthenya ũrĩa tũratuĩkire a gũpokea message ciana nĩ ciona basarĩ, nĩ tũrahotire kũhanyũka cukuru na message icio, tũrathiĩ tũronia ma class teachers maratwĩtĩkĩria ciana citũ ciatuĩka cia gũcoka cukuru. Stephen Gatho MCA wa wodi ĩno akĩũria kĩgĩna gĩkĩ kũimbaimbio na kũrekagĩrĩrio tene nĩguo kũguna namba nene ya arutwo. National Treasury ĩrore mũno ũhoro wa mbeca cia education iria ciĩ thĩinĩ wa recurrent ciũkage on time, ciana itanacoka thukuru nĩgetha tũkamahe ceki ici magathiĩ nacio thukuru nĩgetha ciana ihote gũthoma. Tũkũria thirikari ya county o ta ũrĩa twerĩire wananchi a Kajiado atĩ o wodi kũngĩhoteka ona tũheo makĩria ma 3 million, at least 3.5 to 5 million Mũrigo ũyũ wa aciari wa gũthomithia ciana nĩ ũkũhũthahũtha. Oho hoka nĩ gũturanĩra kĩgĩna kĩa basarĩ, akoria thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wagacĩrithio hatarĩ na mageca. Mbeca icio ciothe hamwe na iria twĩtaga capitation cingĩnyitithanio ciambe ciĩkĩrwo analysis ya kũigana, tũrore nĩ ciana cigana twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya iria irabatara gũthomithio na iria irabatara ũteithio wa bursaries na scholarships. Na mbeca icio cingĩnyitithanio ciothe ciĩkĩrwo mathabu wega, twĩna proper analysis na statistics, ongorwo mbeca icio no cigane cingĩnyitithanio, mwana aingĩra form 1 nginya form 4 agathoma hatarĩ kũrĩha kĩndũ. Na to some extent even the university, tũngĩrora ũhoro wa HELB na tũrore mbeca iria ingĩ cia scholarship na cia bursaries, okorwo ciana citũ nĩikũhota gũthoma hatarĩ na thĩna, then so be it. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia, Olkeri, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Wacuka ya Kĩaria nĩ atĩ rĩrĩ arĩmi marĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũhanda irio mĩgũnda-inĩ yao wona mbura yaura. Mwena wa Moro nĩ mambĩtie kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ hamwe na mbegũ cia mbembe cia kũhanda. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ thirikari ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Thito-inĩ ya kũiga bataraitha ũndũ ũmwe na mbegũ cia kũhanda ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Elbagon nĩkuo magana ma arĩmi megwĩkinyĩtie nĩguo kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa raithi ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ thirikari. Na nĩ ngũkĩte gũkũ Sirio kũgũra bataraitha, na ithuĩ ta andũ a Warubaga nĩ tũreharĩrĩria kũrĩma na twĩ tayarĩ mũno, na nĩ tũragĩkena nĩ ũrĩa tũteithĩkĩte nĩ kũgũra mbembe kinya bataraitha na raithi. Nĩ tũkire gũkũ Warubaga kũgĩra bataraitha to rĩu mbura nĩ tũrona nĩ kuhĩrĩirie na twĩ meharĩrĩria-inĩ ma mahanda. Njuge haha thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ gũtũrehera bataraitha. Nĩ ndeto ĩkenetie arĩmi harĩa maugĩte mwaka ũyũ kũrĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũheana bataraitha ĩno gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku. Mĩhang'o ĩno ĩna mũbango, nĩ yangenia, nĩ mĩbango mĩega ĩkĩrĩtwo rĩu gũkũ tondũ tirahatĩkana, tũraheana kahinda o ũrĩa tũkire, first come first served. Arĩmi no morĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩaka iceceni cia kũheanĩra bataraitha ĩno hakuhakuhĩ na mĩciĩ yao, kuona aingĩ marauma kũraya makĩgĩra bataraitha ĩno. Ngomba hata serikali kwa sababu mashamba ni kubwa kubwa inafanywa huku, tutengenezewe hata hii nini Sirio pande ya malishoni ndio ikue ni rahisi, kwa sababu hapa tunafinyana na watu ni wengi. Tulikono tureherwo gĩito kĩa bataraitha nĩ thirikari. Ta niĩ ũngĩona njũkĩte kũgĩra bataraitha gũkũ ndirĩ na wĩki wa gwĩka na mĩaka yakwa ndĩtĩkĩrĩtie. Korwo no tũkuhakuhĩrĩrio bataraitha ĩno hakuhĩ na itũũra ritũ nĩ wega. Nĩ tũrauma kũnene mũno, ĩngĩgeria ĩtũrehere narĩ ĩkuhĩrĩrie macinani, andũ makuhĩrĩrio nĩ bataraitha to kwĩna andũ marabatara bataraitha na kũu, angĩ ona matimenyaga, angĩ ona matihota gũka na gũkũ to ona angĩ nĩ akũrũ. Rĩrĩ arĩmi mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria nĩgetha makorwo makĩhanda wona mbura yambĩrĩria kura. Arĩmi kuma icigo mbunge cia Moro, Kuresoi ya rũgongo oro ũndũ ũmwe na Kuresoi ya mũhuro nĩ mambĩtie kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ oro ũndũ ũmwe na mbegũ cia mbembe cia kũhanda, rĩu makiuga metereire mbura yure nĩgetha makorwo makĩhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna. Na tũkiuma Moro nĩ atĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Maina wa Mathenge rĩu nĩ orĩtie ministry ya kĩgĩna gũka na njĩra cia mwanya gũtigĩrĩra ministry cia bata mũno ĩrĩ na mbeca cia kũigana nĩguo maũndũ matikarũgame. Mathenge aikĩtie rĩtana rĩrĩ rĩrĩ mathukuru mambĩrĩirie kũrora igũrũ aciari nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ iratwarithia na mbere gĩthomo, makĩria waki-inĩ wa irathi na ũgũri wa deski. Theuri wa Mbogo nĩ aratũhinyĩria ici. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa itĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, mũmbunge Maina wa Mathenge augĩte thirikari ndĩrĩ yahota wega kũrũgamĩrĩra gĩthomo. Hote kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuma nursery o nginya university, na koguo tũrauga arĩa mekaga economic planning matwĩkĩre mathabu moke maigĩrĩre metha-inĩ nĩgetha tuone kana no tũhote. Nigetha tũringithanie mbeca iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa budget tũrehaga mwena wa gĩthomo na tuone nĩ cigana tũtarĩ nacio irabatarania. Rĩu agĩikia rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo na ĩrĩa ya kĩgĩna gũka na njĩra ingĩ iria ingĩhotithia kũimbaimbia kĩondo kĩa ministry ya gĩthomo nĩguo aciari matigakoragwo na mũrigo wa ngarama nene ya kũrĩhĩra gĩthomo. No nginya twaranĩrie Akenya, ndĩramaringĩrĩria tũrehe meciria merũ nĩgetha ũhoro ũyũ wa gĩthomo rĩ twaiguanĩra ta bũrũri atĩ twagĩrĩire kũheana gĩthomo kuma nursery nginya university gĩtarĩ na marĩhi, na ithuĩ no nginya tũrehe njĩra cia kũgeria gũcokanĩrĩria mbeca iria irabatarania. Twathiĩ mwena wa ũgima wa mwĩrĩ ona kuo rĩ tũrĩ ona mĩhanguru ta ĩyo mbeca kwaga kũigana. Kĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo kĩa grade 9, Maina augĩte gĩcigo gĩake mathukuru-inĩ mana matirĩ maragĩa na irathi cia gũthomerwo nĩ arutwo a grade 9. Irathi nĩ twakĩte harĩ thukuru 43, thukuru 39 irĩ na irathi cia grade 9 na icio itigaire mbeca nĩ cionekete irathi ciambĩrĩrie gwĩkwo, no nĩ tũrakora atĩ gũtirĩ na itĩ na gũtirĩ na desks, na koguo nĩ ndĩrutĩire mũbango wakwa o thukuru rĩ ĩrĩa ĩtarĩ na itĩ na desks nĩ ndĩratwara desk 30 nao nĩgetha tũnyitanĩre na aciari tũhote kuongerera itĩ na desks nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma wega. Nĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩrio hanini, ĩndĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo kuona nĩ tũracokereria nĩgetha na kuo iharo-inĩ tũrore maũndũ ũrĩa maikarĩte. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Wakamsone abonire ngoitana ndatigire avenue ni wakarusi ati ngoitetera abono.